Muingi wa itura ria Sorio kaunti ya Laikipia ni ungetheirwo ni ng'aragu nene thutha wa kwaga magetha kumana na riũa inene riria rithiĩte na mbere na kwara. Kwa ihinda rĩrĩ mĩgũnda yao itigĩtwo itarĩ kĩndũ ta ũrĩa Rose Wangui aratarĩria. Mbura ndĩrĩgĩte kura na ihenya, tũrahandĩte irio kĩmera kĩu kĩngĩ mbura ĩraura ĩgĩtinia na rĩu no twetereire kũhanda no tũrĩ ahũtu. Mathĩna maya macũngĩrĩirie ciana cia thukuru gũtindĩra na aciari ao kwaga hinya wa kĩmũhuko. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga maita maingĩ magunĩkaga na nyama cia ng'ombe iria ciagwĩra gĩthaka nĩ ng'aragu. Nginya mbũri na ng'ombe nĩ iragwa iroywo kuoywo, na yagwa yage gũkĩra ĩkũrĩo tondũ one andũ matoĩ kaĩ na mũrimũ kana ndĩrĩ. Atumia, ciana na andũ akũrũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ amu mwĩhoko wao wa maĩ nĩ ithima iria maugĩte ikoragwo na cumbĩ mũingĩ na ũrĩa ũcũngagĩrĩria ndwari cia marũngo na mũnyiginyigi. Haha ndũgamĩte nĩ matigari ma ndemu ĩrĩa yenjetwo nĩgetha ĩtuĩke ya gũteithia aikari a itũra rĩa Baraka na maĩ. Naguo mũrĩmo ũrĩa nĩ mĩgũnda yahandĩtwo mbembe, waru na mboco, no aikari a matũra maya matirĩga kũgetha ona kĩrĩu ikaya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari ĩtuĩke ya kũmateithĩrĩria matikae gũkua nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Baraka Sorio, kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Wahua Ngũgĩ.